Kwĩragwo kwĩ njĩra nyingĩ cia kũraga nyau. Na bũrũri-inĩ wa Kenya, nyau ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtũgũmĩra nĩ ũnyihu wa irio na mũno makĩria ũgarũrũku wa rĩera ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria ũnyihu wa mbura. No tũtingĩikara harĩa twanjie kuga o a igĩthiĩ igĩcoka. No kinya twĩtĩkĩre kũhũthĩra njĩra cia kĩrĩu kũrĩma indo iria twatiganĩirie, tũkĩaria ũhoro wa mwere, mũkombi na mũgĩmbĩ ona mĩanga. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ndũkĩreke twarĩrĩrie ũrĩa indo ici tũngĩkorwo tũgĩcirĩma kuongerera ũgima witũ wa mwĩrĩ na mũno makĩria gũkorwo tũkĩhũrana na ng'aragu bũrũri-inĩ. Niĩ njĩtagwo Mũciiri FM Mũrĩmi Digital. Tabarĩra nĩ kayũ ka mũrĩmi, nĩ harĩa tũroraga njĩra ciothe iria njagĩrĩru na iria nginyanĩru cia gũkorwo tũkĩgacĩra ũrĩmi-inĩ. Na studio ndirĩ wika, ndĩna mũgeni ũranjĩra atĩ o makoragwo makĩnyitithania arĩmi, magakorwo makĩmĩnyitithania na thoko na mũno makĩria magakorwo makĩmagucĩrĩria kũrĩma indo ici cia kĩmerera. Karibu sana studio citũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Thengiũ mũno. Ngacokia ngatho nĩ gũkorwo wĩtĩkĩrĩte gũka kũgayana na ithuĩ atĩ umĩte kũ na hihi rĩtwa rĩaku. Ha rĩtwa njĩtagwo Susan Muthoni wa Ndung'u na ndutaga wĩra na Farm Concern International, shirika ĩrũmbũyagia mũrĩmi na andũ a ahũri a biacara gũtigĩrĩra atĩ nĩ tuona irio cia kũigana. Mũrĩmi nĩ ahũna na iria ciatigara nĩ ciahota gũkinya thoko nĩgetha nake mũndũ ũcio nake wĩ taũni one kĩndũ onake gĩa akorwo kũrĩa. Agĩkinyĩrwo nĩ irio. Ĩĩ. Na nĩ twambe tũrore bũrũri-inĩ wa Kenya, ng'aragu nĩ ĩkoretwo ĩkĩgũmĩra andũ, tukiugaga mbembe nĩ ithirire, tukiugaga serikali saidia. We ũranjĩra atĩ twĩna kĩhonia tũtiganĩirie. Twĩna kĩhonia na kĩhonia nĩ niĩ nawe na mũrĩmi ũcio wĩ hau, mũrĩmi ũcio wĩyonaga rĩngĩ nĩ mũrĩmi mũnini. Na njuge wega, thĩinĩ wa Kenya arĩmi aingĩ, especially arĩmi aingĩ nĩ small holder farmers kana mũrĩmi mũnini. Actually, tũkĩrora riboti nyingĩ ciugaga atĩ 75% kana gĩcunjĩ kĩa 75 nĩ arĩmi anini, na arĩmi aya anini no mangĩhota kũhũnia bũrũri ũyũ witũ. No rĩngĩ nĩ tũroraga tũgakora atĩ nĩ tũrũmbũyĩtie mũno ũhoro wa mbembe, tũkariganĩrwo nĩ irio cia ũndũire. Na irio cia ũndũire kaingĩ nĩ ciĩtoragia rĩera, tondũ rĩera nĩ rĩcenjetie na tũtingĩregana na ũhoro atĩ na wa rĩera tukiaria nĩ ũhoro wa rĩcenjetie. Wa irio ici cia ũndũire ici ikoragwo ikĩgerania kũhũrana na wagi wa mbura, tũragia ũhoro wa ũnyihu wa maĩ, nĩ irio ta irĩkũ hihi? Tondũ niĩ njũĩ mwere, nĩ irĩkũ ingĩ hihi? Irio cia ũndũire nĩ nyingĩ iria maguka maitũ mahandaga na makarĩa na magakorwo mena hinya. Twĩna ũhoro wa ngwacĩ, twĩna ũhoro wa nyeni cia kienyeji, terere, managu, twĩna ũhoro wa mũkombi, mwere, njahĩ, njũgũ cia gĩkũyũ iria acũcũ marĩaga, irio ciĩna hinya, irio cirahota gwĩtiria ũhoro wa rĩera. Ĩĩ. Na nĩ tũrore irio iria na nĩ wagweta ũhoro wa hinya wa mwĩrĩ, ta hihi ta thathaũra makĩria, tondũ ithuĩ tũkoretwo bũrũri-inĩ wa Kenya tũkiuga no mũtu tũĩ, no ũranjĩra atĩ irio ici nĩ irĩ hinya ningĩ makĩria o nginya gũkĩra mũtu ũrĩa? Tũngĩringithania na mbembe iria twĩhokete mũno, tondũ nguga andũ aingĩ thĩinĩ wa Kenya kana ona mabũrũri mangĩ ma Africa nĩ mehokete ũhoro wa mbembe mũno, ũhoro wa mũtu. Na ũngĩringithania kĩndũ ta mbembe na kĩndũ ta ngwacĩ kana kĩndũ ta mĩanga, nĩ ũgũkora atĩ mĩanga kana ngwacĩ ciĩna nutrients kana madini maingĩ gũkĩra ona mbembe Gũkĩra ona icio. mbembe iria. Ona ũngĩrora ũhoro wa ta gũkũhe hinya thĩinĩ wa mwĩrĩ kana kĩndũ twĩtaga proteins, ũhoro wa kuongerera mũkũrĩre-inĩ waku kana kũ renew cells thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, irio icio cia tene ciĩna hinya makĩria gũkĩra irio cia Na kĩrĩu. nĩkĩo tugaga atĩ kũrĩ andũ bũrũri-inĩ wa Kenya moĩkaine nĩ mathakaga mĩthako ĩno ya hinya, tondũ mararĩa marokagĩra gakima ka mwere na mũndũ ũrĩa ũrarokera kamũgate ka boflo harĩa agakorwo na ndarĩ na hinya. Na nĩ tũcoke tũrore ũhoro, tondũ tũkoragwo tũkĩenda kũrĩma haha nĩgetha tuone kĩng'otore. Irio ici ngũrĩma njoke ndute kĩng'otore kũ na nĩkĩo tũrakĩenda? Na nĩ ngũcokera rĩngĩ njuge atĩrĩrĩ, ta Farm Concern tũtiroraga o ũhoro wa mũrĩmi kũrĩa, tũroraga mũrĩmi akorwo arĩte ahũne nĩgetha ahote kũruta wĩra wake thĩinĩ wa mũgũnda. Tũcoke tũrore atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ũngĩ ta ngĩ wĩ thĩinĩ wa taũni rĩ, kana kũndũ atangĩhota kũrĩma mũno rĩ, angĩona irio atĩa? Na nĩkĩo tũrarora ũhoro wa mũrĩmi kũrĩma irio cikũmũhe mbere hinya na kerĩ irio ciĩna maciaro makĩria. Kwĩ njĩra nyingĩ cia kũrĩma nĩgetha ũ make sure kana wone atĩ irio iria warĩma nĩ cikũhota kuongerereka. kana nĩ cigũkorwo cigũkũhe maciaro ũrĩa cibatairie ũkĩhũthĩra njĩra cia kĩrĩu, na nĩgetha mũndũ ũcio mũrĩmi ũcio one cia gũtigara, na to cia gũtigara na kuona mũndũ wĩ taũni nĩ arĩa, atĩ mũrĩmi ũcio nĩ ahota kuona kĩng'otore gĩa gũkarĩma kĩmera kĩu kĩngĩ. Na no tũrore hau nĩgetha akorwo akĩhota kũgacĩra ũrĩmi-inĩ ũyũ, onokorwo nĩ indo cia kĩmerera. Ũranjĩra atĩ kwĩna breed njerũ, kwĩna mbegũ njerũ, kwĩna mbegũ njega cia mwere, cia mũkombi ũrĩa na mwanga ũrĩa, kwĩna mbegũ njega ningĩ makĩria. Ta twĩre makĩria. Mbegũ to mbegũ, ona gũtuĩka irio ici cia ũndũire imwe citirĩ na hybrid per se, no kĩndũ ta thoroko, tondũ nĩ mũthemba wa irio cia ũndũire, kĩndũ ta njahĩ, nĩ ũgũkora kĩndũ ta ngwacĩ. Ataaramu nĩ mageretie magoka na njĩra njerũ cia kuona atĩ ciĩna mena mbegũ njerũ, wa mbere ya kuoya kahinda kanini thĩinĩ wa mũgũnda na ya kũgacĩrithia maciaro maku makĩria. Koguo kwĩna mbegũ ingĩ njerũ cia kũ make sure atĩ maciaro maku nĩ maingĩ makĩria. Na tukirora bũrũri-inĩ ta wa Kenya, nĩ tũkoretwo ti-itherũ tũkĩgũmĩrwo nĩ wagi wa mũtu, na ũranjĩra atĩ no tũkorwo tũkiuma mũtu-inĩ tuoe ta bũrũri kinya irio ingĩ. Tũngĩhota atĩa gũkorwo tũkĩhũrana na wagi wa irio bũrũri-inĩ, ona tũtakwaria ũhoro wa mũndũ kĩũmbe harĩa, ta bũrũri-inĩ kũhũthĩra irio ta ici? Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ũngĩrora ũhoro wa irio cia ũndũire, hena mĩthemba yothe, tondũ tũkĩaria ũhoro wa gũkorwo twĩna irio no nginya tũkorwo tũkĩrora irio cia vitamin kana iria ciratũhe ũrigĩrĩria wa mĩrimũ thĩinĩ wa mĩĩrĩ. Hena irio ta cia kuongerera hinya, nĩcio na gĩthũngũ tũgĩtaga carbohydrates. Hena irio cia gũtũma tũgĩthiĩ tũgĩkũraga wega. Na ngĩtambũrũkia makĩria ndoreta rĩu ũhoro irio cia gũtũhe hinya, na nĩcio mũno mũno tũringithanagia na ta mbembe ũguo. Rora kĩndũ ta mwanga, rora kĩndũ ta ngwacĩ, rora kwĩna ndũma twarekereirie. Warora indo ta cia protein kana cia gũtũhe gũtũma tũkorwo tũgĩkũra wega, kwĩna indo ta thoroko, kwĩna njahĩ twarekereirie. No nyende twarĩrie mũkenya mũthenya wa ũmũthĩ, mwĩroreri witũ mũthenya wa ũmũthĩ angĩigua atĩ akũrokera kana mwana wa thikũ ici ekũigua mũthenya ũyũ tũrarĩa ndũma rũcinĩ onaga ta indo cia ũndũire, tũngĩhota atĩa gũcenjia meciria maya tuge atĩ tũtige kuona atĩ kũrĩa boflo rũcinĩ atĩ ĩ hake tarĩ guo gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere? Nĩ njũĩ atĩ andũ aingĩ maugaga atĩ irio cia ũndũire cirĩagwo nĩ andũ matarĩ na ũhoti, andũ akũrũ, andũ arĩa matarĩ na kanyamũ, andũ arĩa matarĩ na kanyamũ thĩinĩ wa mũhuko, andũ arĩa matarakũhota kũrokera mũgate ũcio thĩinĩ wa nduka. No nĩ ndĩrenda gũcenjia meciria macio na njuge atĩrĩrĩ, indo cia ũndũire nĩcio irio. Na njuge atĩ rĩngĩ na rĩngĩ mwana ahota kwaga kũrĩa irio icio cia ũndũire nĩ kũringana na ũrĩa cirugĩtwo. Thikũ ici kwĩna njĩra nyingĩ, to nginya ũrĩe mwanga mũcemũkie tu, no ũtherũkie thĩinĩ wa maguta, na waũtherũkie thĩinĩ wa maguta mwana ũcio akuona tarĩ chips. Na kaingĩ ciana nyingĩ nĩ ciendaga ona nĩ irathondekwo crisps, ona nĩ irathondekwo crisps igakorwo ikĩndũ kĩega mũno, okorwo nĩ marigũ magathĩo makauma kĩndũ kĩega, makauma kĩndũ kĩega ga crisps kau mwana arĩa akaigua na kena cama gũkĩra karĩa ga kawaida. Ongorwo nĩ mwanga ta ũcio nĩ waikio maguta-inĩ ciakiuma tarĩ waru ici cia chips, na mwana ũcio agakorwo agĩkenerera kĩndũ kĩu. Wa kerĩ nĩ cirakorwo cigĩthĩo, ongorwo nĩ mwanga ta ũcio no ũmithie na ũthĩe no wĩkĩre ona mũtu-inĩ ũcio ũngĩ wa ngima, tondũ tũtirakiuga atĩ ũtigane na mbembe biũ, ũkorwo wĩna mũtu ũyũ ũngĩ na ũgakorwo na indo ingĩ nyingĩ nĩgetha ũkaona atĩ mũtu waku wa mbembe nĩ waikara ihinda rĩraihu. Na no nyende tũrore thoko, tondũ haha tũrakiuga nĩ kũrĩma tũhũne mũhuko, tũhũne nda na tũhũne mũhuko. Nĩ ndarĩma mwere ũyũ, nĩ ndarĩma mĩanga ĩno mĩingĩ, thoko nayo ngũruta kũ? Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, thoko ya irio cia kienyeji, irio nĩ kwaga ciraga, no thoko ĩho, tondũ andũ nĩ marĩkĩtie kũmenya nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩno yũkĩte mũno ya ũrĩa mĩikarĩre itũ na mĩikarĩre itũ, mĩikarĩre itũ na mĩrĩre itũ, andũ aingĩ nĩ marathiĩ ũhoro wa irio cia kienyeji. Koguo thoko nĩ nene, na nĩ ngwenda kũrora thoko ici cia kawaida, na tena thoko ici twĩtaga formal thoko kana thoko ici bangĩrĩre, kĩndũ ta kambuni. Nĩ ũgũkora makambuni maingĩ ona mahoteli maingĩ thaa ici, ona supermarket, ona ma supermarket maingĩ nyingĩ nĩ cirendia irio ici cia kienyeji. Na rĩmwe nĩ ngoretwo ngĩarĩria ta mahoteli ũguo na masupermarket na makanjĩra indo ici thĩna nĩ kwaga. Andũ nĩ maracibatara mũno. Ta rora kĩrona na ta nyeni cia kienyeji, ũgĩthiĩ supermarket mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ ndũgũcikora. Ikoragwo ithirĩte. Ikoragwo ithirĩte tondũ andũ aingĩ nĩ mamenyete bata wa irio ici. Nĩ kũrĩ na campaign nyingĩ, ona gwata Farm Concern nĩ ĩrarĩrĩria mũno ũhoro wa irio cia kienyeji na ĩkamenyithia andũ bata wa kũrĩa irio ici cia kienyeji. Tũkĩamũkĩra irio ici cia kienyeji. Na no nyende kũmenya hihi naho thirikari naho ingagĩrĩra ha gũkorwo ĩgĩkũria ũkũria wa irio ici tuge ta mwere kana mũkombi kana mũhĩa? Thirikari nĩ ĩrutĩte wĩra wayo wa kuona atĩ indo ici nĩ cirakũrio. Wa mbere kũgerera Ministry ya Agriculture. That is Ministry ya Agriculture ĩ thĩinĩ wa county. Na andũ a agriculture nĩ makoretwo makĩra arĩmi bata wa kũrĩma, ona makĩria kũmonia ũhoro wa kũrĩma nyeni, irio icio cia kienyeji. Na to ũguo wiki, ta rĩu he policy ĩrĩga kwĩrwo atĩ ũhoro wa mũgĩmbĩ na mũhĩa atĩ ũrĩmwo makĩria tondũ KBL na Kenya Breweries Limited nĩ magũkorwo makĩgũra, makĩnyitana manyite arĩmi othe nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩma mũingĩ makĩria. Na ihĩngĩca kĩhĩngĩca kĩrĩa mũrĩmi akoragwo nakĩo haha nĩ gũkorwo akĩona mbegũ ĩrĩa njagĩrĩru. Ta rĩu KBL maraugire nĩ makũgũrĩra arĩmi, no ũkona mwere ũrĩa twarĩmaga mĩaka 10 mĩthiru tiguo ũrendekana. Mwere ũyũ mwerũ tũkũũruta kũ hihi? Ngwenda kuga atĩ mbegũ cia mwere ũyũ mwerũ ciĩkuo thĩinĩ wa matuka marĩa mendagia mbegũ ona indo cia ũrĩmi. Na makĩria ma ũguo ona thĩinĩ wa kũrĩa hena wabici ya Ministry of Agriculture hakuhĩ nawe, no macerera nĩgetha mahote gũkwerethera makĩria. Ona andũ a KALRO arĩa twetaga KARI, Kenya Agricultural Livestock and Research Organization, nĩ makũhota gũkwerethera makĩria ũrĩa ũngĩona mbegũ icio. No mbegũ icio ciĩkuo, mbegũ ikuo. Ũguo mũrĩmi ndagakorwo akiuga atĩ harĩa hatirĩ na mbegũ. Na no nyende tũmenye hihi ta FCI mũkoragwo mũgĩka atĩa hihi? Ũranjĩra atĩ nĩ mũkoragwo na kĩrabu mũnyitithanagia andũ, mũkamonia atĩ to mũndũ wa gĩcagi ũrĩaga atĩ irio iria atĩ no irio ona nĩ mũndũ ũngĩ. Na ngwenda twambe tũtithie hanini tũgĩcokereria nĩ gũtwĩra ũrĩa mũnjĩraga atĩ ũguo ũranjĩra atĩ nĩ mũnyitithanagia andũ othe a taũni na Nairobi, andũ tũmetaga andũ a Nairobi na andũ a gĩcagi kũrĩa nĩgetha tũkorwo tũkĩamũkĩra ũhũthĩri wa indo ici. Na mwĩroreri wakwa hwainĩ wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria gũkorwo tũkĩrĩma irio cia kĩũndũire na iria aranjĩra tũngĩrĩma kĩrĩu atĩ nĩ igũkorwo igĩkũhe umithio ona tũkorwo tũgĩcokia riri wa mĩĩrĩ itũ. Na hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ nyende gũkũria hihi we ũhũthagĩra irio irĩkũ cia kĩũndũire? Hihi nĩ ũrĩmaga mwere? Hihi nĩ watiganire naguo kana nĩ ũrĩmaga? Hihi no wende gũkorwo ũkĩrĩma ũrĩmi ũyũ wa irio cia kĩũndũire na ũrĩme na kĩrĩu? Ta ndũmĩra SMS namba nĩ 21182. Facebook nĩ Kameme TV Kenya, nĩ ũkuona ndũmĩrĩri ya Kayũ ka Mũrĩmi. Reke twaranĩrie nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũgacĩra hamwe mũhuko. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ tabarĩra ya Kayũ ka Mũrĩmi tũkĩarĩrĩria ũrĩmi wa indo cia kĩũndũire. Nĩ indo iria tugaga nĩ cia hĩndĩ ĩrĩa itũ, no nĩ indo irakorwo igĩkũrehera umithio makĩria ta ũrĩa ndĩratarĩrio hwainĩ wa ũmũthĩ atĩ inyuĩ ta FCI mũranjĩra atĩ nĩ mũnyitithanagia ikundi ici mũkamarehe hamwe tũrĩme na tũkorwo tũkĩgacĩra hamwe tũkĩhũthĩra indo cia kĩũndũire. Farm Concern International ĩkoragwo ĩkĩrora ũhoro wa kũrutithania wĩra andũ me hamwe. Na he model tũhũthagĩra na gĩthũngũ tũmĩtaga commercial village model. Kana ũhoro wa itũra gũcenjia rĩage kũrĩma tu irio cia kũrĩa, no rĩrĩme irio cia kũrĩa na cia kwendia. Na commercial village model nĩ ũhoro wa kũnyitithania ikundi nyingĩ thĩinĩ wa itũra. Wathiĩ thĩinĩ wa itũra rĩmwe ũkarehe arĩmi hamwe magakorwo me gĩkundi kĩmwe, ũgacoka tũkundi tũu tũnini tũnini ũgatũiga twĩ hamwe, na nĩgetha mahote gũthoma tondũ thikũ ici ũtangĩkorwo wĩna andũ me hamwe matingĩhota gũthoma. No wĩ thĩinĩ wa ikundi andũ nĩ makũhota gũkinyĩra mathomo, nĩ makũhota gũkinyĩra ataramu ngũrani Ataramu ngũrani hamwe, ngũrani ngũrani. Kwĩragwo ona ũrũmwe nĩ ũkoragwo na hinya, nĩ ũkoragwo na ũrugarĩ wa hinya. Na kĩara kĩmwe gĩtirĩ Gĩtirĩ kĩoraga kĩoraga nda. nda, Koguo tũkera arĩmi aya no nginya manyitane na kũnyitana kwao thĩinĩ wa commercial village nĩgetha mahote kũrĩma mena mũbango. Nĩgetha ndũgakorwo atĩ we tu nowe ũrĩmire kĩndũ na nĩkĩrendekana thoko. Wakorwo hihi wakĩona ngunia ĩmwe nĩyo yagĩtigara thutha wa kũrĩa, ũgakorwo atĩ Gũtirĩ ona ũndũ ũngĩoya ũngĩhota ngunia ĩyo ĩmwe ũtware ndũngĩhota thoko gwĩteithia. Na hau ndũngĩhota wagweta gwĩteithia. Wagweta hega mũno tondũ nĩ tũkoretwo tũgĩthomithia arĩmi ũhoro wa contract farming, gũkorwo tũkĩrĩma na kandarathi. Na tũngĩrora ona ũguo tũkugaga KBL atĩ nĩ makũkorwo makĩgũrĩra arĩmi mwere ũyũ kana mũgĩmbĩ ũyũ, matiragũrĩra mũrĩmi ũmwe. Inyuĩ ta FCI mũhotaga kũnyitithania arĩmi atĩa tondũ o mũndũ arauga niĩ ngwenda kũrĩma kĩna, niĩ ngwenda kũrĩma kĩna? Nĩ njĩra ĩrĩkũ mũhũthagĩra nĩgetha mũrehe arĩmi hamwe marĩme hamwe? Njĩra ĩmwe ĩrĩa tũhũthagĩra nĩ tũthiaga thĩinĩ wa itũra na tũgeta andũ othe through barazas. Thĩinĩ kena nĩ gwa cibũ kana handũ harĩa mũngĩcemania na itũra rĩu rĩ rĩothe, andũ othe mũgakĩmera bata wa kũrĩma me hamwe, ũhoro wa kwendia me hamwe, ũhoro wa gũkorwo meigĩire kagĩna nĩgetha ona mangĩgagĩbatara gũkĩgũra mbegũ me hamwe nĩ makagũra, ũhoro wa kwendia me hamwe nĩgetha ũhoro wa ongorwo nĩ ta transport nĩ ĩgũkorwo yanyiha, gũkorwo nĩ mbeca ciao cigũka ciĩ hamwe na nĩ makũhota gũcibangĩra makĩria. Koguo tũkera arĩmi bata wa kũnyitana na magakorwo nĩ manyitana na nĩ makĩiga gatiba kao meta gĩkundi na nĩ Mawatho makorwo marĩa mena maramũnyita. muoroto. Muoroto ũmwe. Muoroto ũmwe atĩ tũkũrĩma tũrĩe Nĩ ũndũ wa tũhũne ũndũ mũna. na tũcoke tũrĩme tondũ he hihi kandarathi fulani tũragĩbatara kũrĩmĩra kana he thoko fulani tũmenyete atĩ thoko ĩyo kweri nĩ ĩrabatara Na kĩrĩa nigetha tũrarĩma. tũmĩhũnie, nigetha tũmĩhũnie no kinya tũkorwo tũkĩruta irio nyingĩ na iria njagĩrĩru. Nĩ tũrore ũhoro wa Traditional African Foods Club atĩ nĩ mũrehete arĩmi hamwe marĩme irio na marĩme na makorwo magĩtwara thoko-inĩ irio ici cia kĩũndũire. Ta twĩre makĩria ũhoro wayo. Ũhoro wa Traditional Foods Club, o ta ũrĩa tũkugĩte mbere nĩ atĩ arĩmi matirĩmaga tu nĩgetha marĩe na irio ici cia ũndũire andũ aingĩ nĩ maregete mũno, no ũndũ ũrĩa twĩkaga ta Farm Concern nĩgetha kuona atĩ andũ nĩ marĩa irio icio cia ũndũire, nĩ macirĩma na macienda mũno nĩgetha mahote gũcirĩa, nĩ ũhoro wa mĩrugĩre tofauti tofauti tondũ irio nĩ mũrugĩre. Waruga wega na ũigue ciĩna mũcamo mwega nĩ ũkũrĩa irio icio. Koguo tũmanyitithanagia na tũgakorwo tukimonia mĩrugĩre ngũrani ngũrani na tũgathiĩ thĩinĩ wa ma supermarket, tũgathiĩ thĩinĩ wa makambuni na mahoteli, tũkamera ũhoro wa mũrugĩre wa irio ici nĩgetha nao arĩmi marĩma kũrĩa rĩ matikũrĩa tũgũtwara kũ already kwĩna handũ haige kana he andũ marabatara makĩria na mamenyete wega wa indo icio na Atĩ andũ aingĩ nĩ twĩna thoko maragũra. Twĩna thoko inyuĩ rĩmai. Na no twende tũrore tabarĩra-inĩ ĩno ya Kayũ ka Mũrĩmi nĩ tũkoretwo tũkĩgucĩrĩria arĩmi tũkĩmera nĩ tũgũkorwo tũkĩmuonia ũrĩa tũgũthondeka tume gĩkĩro kĩa iria tũthondeke yogurt, tume gĩkĩro kĩa ngwacĩ tũthondeke chips cia ngwacĩ. Inyuĩ mwĩkaga atĩa nĩgetha mũhote gwĩka maũndũ ta maya ta Farm Concern tũkĩrĩma irio ici cia kĩũndũire? Nĩ gũthomithia tũthomithagia arĩmi na rĩngĩ tũkarora ũrĩa mangĩona tũmacini twa thogora mũbacĩrĩre, ongorwo nĩ ta kĩmacini kĩnene gĩgĩthondekaga clips, tũkarora mũrĩmi ũyũ angĩhota gũkorwo ena kamacini kanini kamũ gakũhoteka kana akũhota gũkorwo agĩkona na njĩra ya raithi kana angĩkorwo agĩgathondeka thĩinĩ wa mũciĩ, ongorwo nĩ ta kĩndũ ona kũmithia nyeni nĩ atĩ angĩciũmithia thĩinĩ wa itũra-inĩ rĩu Itũra rĩu rĩake. Itũra-inĩ rĩu rĩake nĩgetha makorwo nĩ ciongerereka thamana atĩ ona ũgĩthiĩ kwendia ciĩna thamana Ina makĩria. gĩkĩro kĩa igũrũ. Warora kĩndũ ta mwanga nĩ atĩa ũngĩũmithia mwanga waku ũwĩige nĩgetha ũikare ihinda rĩraihu, ũthĩe ũtuĩke mũtu, wendie wĩ mũtu nĩgetha ona ũkona mbeca nyingĩ. Koguo nĩ tũkoragwo tũkĩmonereria maũndũ ta macio na kũmonia ũrĩa ona mangĩona macini kana indo iria cingĩmateithia kũruta mawĩra macio. Na hihi kũrĩ kaũndũ kangĩ FCI mwĩkaga tondũ nguona ndũmĩrĩri iria iraingĩra haha nĩ atĩ arĩmi nĩ marenda kũmenya FCI aya kwĩ maũndũ mangĩ mekaga tiga o gũkorwo makĩrĩma irio cia kĩũndũire? Twaragĩria mũrĩmi ũhoro wa kũrĩma irio ciothe, no makĩria nĩ tũkiugaga ũhoro wa irio cia ũndũire nĩ ũndũ wa ũrĩa tũkugĩte hinya wacio thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ na ũhoro wa gũtoria ũcenji wa rĩera thĩinĩ wa bũrũri witũ. No tũkoragwo tũkĩrĩma indo ciothe, itũngũrũ, nyanya, kĩndũ o gĩothe kĩrĩmagwo, no muoroto makĩria nĩ atĩ mũrĩmi arĩme ahũne na ahote kwendia na ahote kwĩhũnia mũhuko. Na to ũguo tu, tũgakorwo tũkĩnyitithania mũrĩmi na andũ arĩa angĩ mateithagĩrĩria mũrĩmi, kana nĩ mabengi, kana nĩ ahũri a biacara, kana nĩ arĩa makĩendagia indo cia ũrĩmi. Tũgakorwo tũkĩmũnyitithania na andũ aya othe nĩgetha agakorwo ena ũguni makĩria. Na tena tũgera arĩmi atĩrĩrĩ, wona mwarĩma mwĩ gĩkundi na mũgũre indo okorwo nĩ ta cia ũrĩmi mwĩ hamwe, nĩ mũgũkorwo mũkĩrorerwo mathogora manyu, mũkagũra na njĩra ya thĩ, nĩgetha tũgakĩona atĩ mũrĩmi kweri nĩ atigwo na kĩng'otore thĩinĩ wa mũhuko. Na tukirora bũrũri-inĩ wa Kenya, ũrĩmi nĩ ũkoretwo ũkĩoneka ta wa andũ arĩa akũrũ, na rĩrĩa twagweta irio cia kĩmerera ningĩ kũroneka ta twacokia andũ irio andũ akũrũ ningĩ makĩria. Hihi mbeũ njĩthĩ tũngĩka atĩa nĩgetha tũmagucĩrĩrie ũrĩmi-inĩ, na mũno makĩria ũrĩmi-inĩ wa indo ici? Mbeũ njĩthĩ kĩrĩa ĩbataraga mũno na kĩrĩa ngoretwo ngĩona, marabatara mbeca, na nĩkĩo ũrona andũ aingĩ makĩũrĩra ũrĩmi-inĩ, magoka mataũni-inĩ kana magathiĩ mawĩra-inĩ mangĩ marĩa matarĩ na ũrĩmi, tondũ nĩ tuonirio ũrĩmi wa gũikara ihinda rĩraihu ũngĩkorwo na mbeca. No nĩ ngwenda kũmarĩria na ndĩmere atĩrĩrĩ, kwĩna irio kĩndũ ta nyeni cia kienyeji cioyaga rĩngĩ wiki 4, wiki 6, ũgakorwo wĩna mbeca ciaku. No makĩria andũ ethĩ nĩ ngũmoria ũhoro wa kũnyitana na kũrĩma, na mbeca ci thĩinĩ wa ũrĩmi. Harĩa tũrorete thĩinĩ wa bũrũri witũ, mbeca nyingĩ cironekaga thĩinĩ wa ũrĩmi, no nginya twĩtĩkĩre kũnyitana na kũrĩma na njĩra cia kĩrĩu. Na nguona SMS nĩ nyingĩ, no tondũ wa mathaa tũtihota gũcokia. Hihi tũngĩmuona atĩa rũrenda-inĩ, kana hihi Facebook mwĩkuo? Twĩ thĩinĩ wa Facebook na twĩ thĩinĩ wa rũrenda-inĩ. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa www.farmconcern.org nĩ ũgũtũkora hau. Thĩinĩ wa Facebook nĩ ũgũtũkora thĩinĩ wa Farm Concern International. Farm Concern International. Ciũria iria ciothe irakorwo igĩũka, niĩ nĩ ngũkorwo ngĩcineana harĩa nĩgetha mũhote gũcokia, tondũ ndihota gũcokia ciothe. Na nĩ ngatho nĩ gwĩtĩkĩra hwaĩ-inĩ wa mũthĩ kũgayana na ithuĩ ũtaaramu ta ũyũ, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũhĩmbĩria ũrĩmi, na mũno makĩria ũrĩmi wa indo cia kĩmerera. Na mwĩroreri wakwa, ngatho cia mwanya nĩ gũkorwo ũthiĩte na mbere hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩ ndona SMS nĩ nyingĩ, no ndihota gũcokia ciothe, na nĩkĩo tũgũkorwo tũgĩthiĩ Facebook page yao mareta Farm Concern International, tũkorwo tũkĩamũkĩra ũtaaramu ta ũrĩa. Niĩ ngũgũtiga na uge wa ũmũthĩ atĩ nĩgetha ũkorwo ũkĩrĩma irio iria cia kĩmerera, ũmenyage thoko ikuo cia irio cia ũndũire, na reke tũrĩme na nĩ ũkuona umithio irio-inĩ iria cia ũndũire. Niĩ njĩtagwo Mũciri FM Mũrĩmi Digital. Tũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra iria ingĩ tũkũharĩrĩirie. Korwo na hwaĩ-inĩ mũrathime.